Gũkũ thibitarĩ ĩno ya Engineer County Hospital nĩ twahanda mĩtĩ 1000 ĩrĩa ĩkũheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa Dedan Kimathi Foundation. Nĩ tũkũmahe mĩtĩ 200,000 makorwo makĩhanda kũrĩa guothe makwenda kũhanda, na nĩ tũrĩthiaga nginya nao nginya kũmateithia kũheana cheap labour kana kũruta volunteers arĩa magũkorwo makĩhanda mĩtĩ ĩyo. Nĩ tũkoretwo tũhandĩte mĩtĩ, tondũ ndagĩka ĩno nĩ tũkinyĩtie mĩtĩ 46,000 ĩrĩa tũhandĩte, na nĩ tũrenda thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyandarua tũkĩrĩkĩrĩria mweri 20 mweri wa ĩtandatũ, tondũ nĩguo tũkahinga, tũkorwo nĩ tũhandĩte mĩtĩ makĩria ya 100,000, na nĩ ndĩrona ũhoro ũcio nĩ ũgũkinya. Thibitarĩ twarĩkia kũhanda, mũkĩmenyerere mĩtĩ, tondũ nĩ tũrĩgĩũkaga kũrora kana mĩtĩ ĩrĩa twaheanire mwahanda kana nĩ ĩgĩthiĩte wega. Na nĩ tũracokeria Kimathi Foundation ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte mwega wa gũka gũtũhandĩra mĩtĩ gũkũ gwitũ. Nĩ tũramenya environment nĩyo ĩtũragia andũ nĩ ũndũ wa maĩ, mĩtĩ na kĩ gĩothe, na nĩ moka na timu ĩyo yothe nĩ twahanda mĩtĩ thibitarĩ ĩno itũ. Mĩtĩ ĩno yakũra ĩgũteithia thibitarĩ na rĩera rĩega na ũthaka wa bũrũri, na maũndũ magakorwo nĩ maroneka nĩ mega. Na nĩ tũrakenera mũno thibitarĩ ĩno nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkũrĩte wega, management yayo, ndagĩtarĩ ciothe makoretwo makĩruta wĩra mwega thibitarĩ ĩno, na nĩkĩo yothe tũrenda kũmĩiriga na nĩ tũrenda kũmĩhanda mĩtĩ. Dedan Kimathi Foundation na the Akorino Religious Organization kwa kutuletea hii zawadi ya miti, na tunasemanga miti ndio mapafu ya nchi. So kwa hivyo tunashukuru sisi sana, na one of the objectives of the country nafikiria ni kupanda miti, na sasa kwa hivi sasa